Akirekereria ngari ici ciatonyaga wabici-inĩ cia kaunti, Gavana Kimani Wamatangi nĩathĩte arũgamĩrĩri a ũrigitani wa mũingĩ mathibitarĩ-inĩ kũigĩrĩrĩka. Ngari ici nĩ imwe iria ciratũire itekũruta wĩra nĩ gũthũka, no irathondekwo werũ na kũgathĩkwo mĩtambo ya ũrigitani nĩguo kũhota kũheana ũtungata wa tonyaga. Hizi ambulance zetu zikienda kufanywa fitting ya hizo vitu, tusijaribu kutafuta njia ya mkato tukikusudia ya kwamba tutakuwa tunaokoa pesa, ila tunahatarisha maisha ya wale watu wetu watakuwa wakitumia hizi ambulance. Ndio tukasema kila kitu, every equipment ambaye inafaa kukuwa ndani ya gari la kuokoa maisha iwekwe ndani. Ici ciothe nĩ cia kĩrathi kĩa advanced, kuga atĩ ambulance ĩyo nĩ thibitarĩ ng'ima thĩinĩ wa ngari ĩyo. Equipment ingĩ ciĩ thĩinĩ wa ambulance ĩyo ona ndũngĩciona thibitarĩ-inĩ. Rĩu cikũneanwo mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro kĩa level 5 na 4 nĩguo arĩa marabatara ũtungata wacio igakinyĩrĩka ona ihenya. Kwa hivyo kwa hospitali zetu zote tutahakikisha kwamba tuko na ambulance ambazo ziko karibu. Hizi ambulance zitaenda kwa kila sub county zetu zote 12. Sasa mnajua ya kwamba tuko na municipalities. Kwa hivyo sasa huduma lazima tuipeleke juu. Hakiri ũguo, Wamatangi nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani na oho kũrĩkĩrĩria mathibitarĩ marĩa marakwo o wodi nĩguo mũingĩ ũkamũkĩra ũrigitani wa naihenya na ũtarĩ wa thogora wa igũrũ. Wakati huo wote ambapo tumekuwa tunahudumiwa na ambulance 4 peke yake ambazo ni za kukondisha, hatungesema ya kwamba huduma ya afya inaendelea kwa ile njia inayofaa, na ndipo tukajipanga hapa na tukaamua ya kwamba ni vizuri sisi tupate ambulance zetu. Harĩa hothe thĩinĩ wa Kiambu mũndũ angĩgĩra mũtino, ambulance ici nĩ ikota, hena ambulance ĩ hakuhĩ na handũ hau, na ambulance nĩ ikota gũkinya handũ hau na ndagĩka 15 ambulance ĩyo nĩ gũkorwo ĩ hau na ĩhote gũthara mũndũ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.